Tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa nyitanĩri waku na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtutua namba ĩmwe tũgakĩmenya ti hinya witũ ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na nĩ tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrakwĩrire wĩtĩkio ũguo tondũ wĩtĩkio waku noguo ũngĩgũteithia. Ndĩrakwĩrire hĩndĩ ciothe ũngĩira gatiga gũtamũkaga maũndũ ma gũkorwo ũkĩhotwo, tiga gũtamũkaga atĩ ndũrĩ mbeca ona okorwo ndũrĩ nacio, tiga kũgwetaga ũguo. Ndakwĩrire ũrĩa Ngai agũprogramire kana ũrĩa Ngai akũmbire, ngoma ndangĩhota gũthoma kĩndũ gĩothe gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, ndangĩhota gũthoma kĩrĩa ũreciria, no kĩrĩa waragia na kanua gake nĩkĩo ateng'eraga kũu kwa ndaimono akahingia. Angĩkorwo riugaga ndũrĩ mbeca, arĩthiaga kuuga ndũrĩ mbeca na ndũkona. Angĩkorwo riugaga wĩ mũrwaru, arĩthiaga kuuga wĩ mũrwaru ũkarwara biũ makĩria. Ona angĩkorwo ũharĩte ũkararĩra, tiga kuugaga ndũrĩ mbeca. Uga nĩ ũkũgĩa, ona tikaba uge nĩ ũkũgĩa ũkĩra uge wĩ nacio. Ũkĩra uge atĩ ndũrĩ na mbeca tondũ maũndũ marĩa mothe ũtamũkaga nĩmo mahingaga tondũ nĩ twaheirwo hinya mũingĩ wa kũruma kana wa kũrathima. Tiga kwĩrumaga mwana witũ, wĩrathimage ona kuo matia kana kwarito hatia, tiga kuga nĩ kũritũ, ugaga nĩ gũkwagĩra na nĩ gũkwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta rĩu niĩ njugaga no ngũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ njũĩ no ngũtonga tondũ gũtirĩ hĩndĩ akanjonorithia na indo nĩ cia baba. Gũtirĩ mũndũ wombire mbeca, gũtirĩ mũndũ wombire dhahabu na fedha, gũtirĩ mũndũ wombire maũndũ macio mothe, nĩ Ngai waciũmbire na heaga ũrĩa ethurĩra. Ndĩrakwĩrire kĩo kĩingĩ na ng'ũndũ nyingĩ kana ng'ũndũ nene citihũragia makũmbĩ tondũ Ngai nĩwe uragia mbura. Ona arĩa mahũraga na mbombo makoragwo maumĩte kwĩ Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ marĩ maikara magatukania indo igatuĩka maĩ makoragwo maumĩte kwĩ Ngai. Hallelujah. Ndũkaneire na ndũkanemene. Tũgĩũka thĩinĩ wa ikereka rĩa ũndũire witũ ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuga mũtigairĩ akorwo akĩmama kwega kuraga na mũtonyie haha nĩgetha tũkorwo tũkĩina nyĩmbo cia Kamaru. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno. Nĩ ũrakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri? Ndũmĩrĩri nĩ nginyĩrĩire. Na ngauga pole ndume macakaya makwa pole na macakaya kwĩ nyũmba ya Joseph Kamaru wa Macharia kana Kamaru wa Wanjirũ. Wĩ mũcemania na Kamaru? Mũno mũno mũno. Wĩini-inĩ no wandehire. Nĩ andutĩte kũndũ kũnene mũno. Mwacemanirie nake kũ? Tondũ twambanaire na handũ hegwĩtwo sports view. Rĩrĩa augĩte nĩ arenda gũtiga kũina na nĩ akwenda kũgĩa bandi iretagwo Kamaru Successors. Rĩu ndarĩ ũmwe. Warĩ ũmwe? Ũkĩigua rũgano? Rĩu 1986. 96? 86. 1986? Njĩra ũhoro ũcio na ndaiga tablet ĩno thĩ. Rĩu akĩnyonagia ũguo. Amba ũnjĩre ũkakahora ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa waiguire na nĩgetha ũthiĩ kũu nĩ wakwĩrire? Nĩ ndarĩ na ũnyitanĩri na aini tondũ twĩ mũrata wakwa ũgũtwo CDM wa Kĩratũ. Ainaga nake nĩ ambĩrĩri a kĩama kĩtagwo Music Composers of Kenya. Tondũ mũtonyi wĩ mũini? Ndĩ namba 467 ma ndũ aini a Kenya. 467 wathi kwa music copyright. Haya. Wĩinaga irĩkũ? Rwĩmbo nĩ rwĩmbo. Rwĩmbo rwa mbere rwaku rwarĩ rũrĩkũ? Katambe tutire ciakwa mũthenya ũyũ nĩ wa Kamaru ciakwa nĩ tũgũka. Haya ũkĩigua atĩ Kamaru nĩ aretana? Mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa? Kũina gũtuĩke gwa kũrĩa ũguo. Kana mũthenya kũririkana twĩna arĩa maroraga harĩa nĩ Jimmy wa Yune na tumia wetagwo wa KBC tũmĩtaga Elizabeth Obege. Rĩu nĩo maroraga kana nĩ hata kũina. Elizabeth Obege nyina wa Luyo Tieno. Nĩwe ũguo rĩu twĩ harĩa. Rĩu nĩo makĩroraga mũndũ ũkũina wega. Nĩo marĩ jaji. Nĩo marĩ majaji harĩa. Nĩo marĩ TPF. Project Fair. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩrutania tũgĩtwarana. Ũgĩcagũrwo? Ndarĩ ũmwe. Nĩ ũndũ wa kũhũra nyamũ tũtaga rĩrĩ. Ũkĩkĩra platform na kĩrĩa? Na kũlombo. Rĩu ndũkũingĩra hau rũmbo rwakĩhũrwo ũingĩre ũgakuga rũkwenda kũhũrwo ũine. Mũrahũrĩrwo cia Kamaru hĩndĩ ĩyo? Wahũrwo rwĩmbo kũina. Rũkwenda ona ũrĩa akũhe rũngĩ tondũ twarĩ na aini metagwo Lumumba nĩo mahũraga ngita. Na Lumumba nĩo mahũraga gita ya solo.
Ukiingira ugicagurwo. Riu kingia ngituika umwe. Wale megũtuika ke mekũingĩra gĩkundi. Riu Kamaru mũgũcemanio hĩndĩ ĩyo kana thutha wa gũcagũrwo? Nĩtwacemanĩtie kabere arĩ na nduka haha River Road. Arĩ na nduka ya kĩ? Ya music store. Na no hekagĩrwo practice. Hau thutha hĩndĩ ĩyo wĩ mwanake rĩu we? 86. Rĩu ti tene. Ti tene. Rĩu twarutania hau ũguo ngĩambia kũhũka atĩa gũthaka nyamũ ciĩtagwo tumba. Tumba? Ndarama iria iroga cia korona, ndarama iria ikoragwo irũgamĩte. Mwainaina rĩu na Kamaru? Tũinaina na Kamaru. Ona gũtuĩka rĩu ndĩ ihinda inene. Rĩu mwarutithanagia wĩra wainaga kĩ? Wakorwo backup kana wakoragwo wĩ ndũ? Ndĩrakorwo ndĩ backup. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete rwa Kamaru? Rĩu atĩrĩrĩ, nyĩmbo kaĩ njuge nĩ nyingĩ, no nyambĩrĩrie nyĩmbo ciake. He handũ rwĩmbo ainaga ena tha mũno, kauga ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Hwaĩ-inĩ ngiuma cukuru wĩra nĩ mũgae, wĩrirwo wĩiyũria itangi rĩrĩ maĩ, coke ũgatege hu kwerĩka hũa-inĩ na ndũkariganĩrwo nĩ mĩrĩo. Rĩu nĩ mathĩna marĩa mwana ageragĩra arereirwo kwene. Rĩu kĩragwo ngwacĩ ya mwana mwene noyo ĩhoragia mwaki. Nĩguo. Kamaru arĩ mũndũ ũhana atĩa? Kamaru maũndũ make nĩ mũthuri mũhoreri, mwĩkirĩri, tondũ reke njuge niĩ na rĩrĩa ndĩmũĩ ndimũĩ akĩnyua kĩndũ. Ndaheagwo rũhĩa? Niĩ ndikorete akĩhutia rũhĩa. Ona kĩndũ kĩrĩa ndakorire nĩ thigara ya SM. Ona agĩthiaga kũinĩra andũ kũkũ guothe na akĩnduta ũndũ mũnene atĩ gũtirĩ kiugo atangiuga na gũtirĩ ũndũ atangĩka, no ndarĩ thĩinĩ wake wa kĩndũ anyuĩte, tondũ ũngĩendire mũhĩtanie nĩ ũtuĩke atĩ ũgoka wĩra wĩ mũrĩu. Na kũngĩkinya nĩ ũkũnyua ĩtondũ gwa gũthiĩ mĩkawa-inĩ, kũngĩkinya nĩ ũkũnyua ndũgakĩrie cuba ithatũ. Haya. Wakĩria ũhoro wathirĩrwo ha? Ũgabutwo? Ndũrĩ thikũ. Ũgathiĩ kũrĩa mũrĩnga wa? Kĩrĩa ũramba kũmĩte ira rĩ nĩkĩo. Koguo njuge atĩ gweka ũndũ ũcio arĩ na discipline nene mũno. Tondũ ndirikanaga CDM wa kĩratu akĩnjĩra mũrĩ no amũhũre. Haro. Tondũ akĩina rwĩmbo rũrĩa rwakĩrĩka kaba kũinũka marĩ nake. Rũrĩkũ rũu? Rwa CDM kĩratu. Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka. Marĩ na Kamaru? Rĩu agĩka ũguo rĩ anjĩraga mũcoragĩra raini. Waigua karwĩmbo wakira? Atĩ maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa mamenyanĩte mĩaka ĩtano aheaga ũhoro ngamba gwĩtĩkia ndahanaga ta ũyũ thiũrũrĩtwo. Ĩni Andũkanyite na mahĩtia mũkorwo hinki-inĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia. Excuse me. Ngĩre mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩa ũrakurĩ, ndoririo wendo ũtarĩ mũrugũrie mami witũ. Thitima ciagwatio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmũhe mũtoka ngĩmũhoya ndĩti kaba tũkonana mũthenya ũngĩ. Nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria. Irakũtwara haraihu mũno? Mũhiki wa mĩkosi ũrakĩona harĩa Mũrang'a Mahĩci. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo Kamaru araikara na family yake? Aikaraga na family yake. Ke njuge rĩrĩa ngĩmũmenya eke nyũmba ici haha Ngara. Aikaraga haha Ngara? Ngara.
hii kuringana na utiganu Kamaru ni inite nyimbo hina mafundithio maingĩ utiganu wa Kamaru na generation ino ikirokire nyimbo cia Kamaru ngĩringithania nĩ nyimbo ina mataro nyimbo cia mataro tondu ciake na ndingiuga nĩ cia muthungutho ciake nĩ cia mataro tondu gũtirĩ rwĩmbo rũngĩrĩka ũtarĩ kaũndũ umenyete kamwe kana twĩrĩ koguo rĩrĩa araina kĩndũ kiumĩte ngoro-inĩ yake thĩinĩ na nĩho ngũkwĩraga eraga mũndũ ũcio ũgwĩtwo CDM wa kĩratũ atĩ ndũgakĩre raini ĩno nginya akamũcorera raini tondu nĩ athiri akuo nĩ rwĩmbo nĩ rwake nĩ woraina no rĩu rĩ nĩ akuirwo nĩ rwĩmbo akuhĩrĩria microphone rĩu akaruta rĩu twetaga kĩ auga nĩ kĩndũ gĩkatĩa distortion kauga kĩndũ kĩraga bata mĩrukĩ yaku nĩyo kuo reke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ acio rĩ nĩ manathigithana na Moi rĩ no mũmũtwari kũndũ gwĩtagwo Japan ndege haha na wagathiĩ Japan rĩu athiĩte rĩrĩ icera nona ũrĩa mũtongoria wa bũrũri athiaga na andũ arĩa maumĩte thutha Kamaru arĩ ũmwe nginya ona he ngũririkana rwĩmbo akĩina rwĩtagwo Safari ya Japan rĩu thikĩka atĩ ndirarikana uge Safari ya Japan arũinĩte na gĩthweri akiuga ũrĩa akenirio nĩ thabarĩ ĩyo na ũrĩa aheirwo indo nyingĩ na kũndũ nĩonire maũndũ manene atarĩ ona koguo rĩ wĩini wake ũguo kuga nĩ marathogotana na mũthii ũcio gwĩtwo Moi rĩ nĩ maneka atĩa manakorwo me hamwe na manatwarana ingĩririkana Kamaru wa Macharia nĩ arehete andũ aingĩ mũno wĩini-inĩ moranagia kĩ na Moi wathani nĩkĩo amwĩte kaigi ũterwo wathani wake nĩguo acokire kũregana naguo nona kũrĩa mbere marĩ rũmwe hĩndĩ ĩyo kwĩna maziwa ya Nyayo marĩ rũmwe no rĩu gwakinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ macokire makĩũranwo nĩ ũndũ wa ũtiganu wa kĩũteti ingĩririkana mũno tondũ aini arĩa arehete nĩ aingĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Nyambere na njĩra ambĩire wĩini wake egwa Kamaru Wow, turathi na mbere na kuririkana Mutigaire Kamaru na ni arahurukire na turathi na mbere na kumuririkana ta njamba na mundu uri urehete ugaruruku thiini wa wĩini witu na akambĩrĩria matuko ma tene nyĩmbo ciĩna utaro mũingĩ mũno na hihi nĩ njũĩ no ũkorwo ũkĩririkana Kamaru na nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩririthĩria nyũmba ya Kamaru gũkorwo na thayũ mũingĩ mũno na gũkorwo makĩhoreire na hihi no wende kuga kĩndũ kĩmwe kana igĩrĩ na no tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukiuga tukira nyumba ya Kamaru maroheo kuhorera nake Kamaru aromama kwega kuraga maundu ma Kamaru ndingĩkwĩra mahana atĩa tondu Kamaru ona mundu gwĩtwo Mutigaire JJ amwe JJ rĩu JJ Kamotho ndamumenyera wa Kamaru ndamumenyera wa Kamaru atathiĩte ataingĩranĩte na Kanu ndamumenyera wa Kamaru Kamaru onake mainaga kũu moka arĩ fani wake ona thikũ inainaga mateithanagia mũno tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ ingĩririkana mũno Kamotho ndarĩ onaki haiya he kĩbao tũikaragĩra kũu mwena Kamotho ona wanoga ũgathiĩ waikarĩra hau rĩu nona tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo kĩrĩa twa kaseti karandĩkagwo side A na kandĩkwo B na bairo no hahe nyĩmbo mwena ũrĩa wandĩkĩtwo twagĩtwa tũinire mwena ũmwe kandĩkwo nyĩmbo iria imwena ũcio na mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ kandĩkwo ndona karĩa gagũthiũrũrũkio ona mũkorie tondũ nake Kamotho ndakoragwo mũndũ wĩyambararie hĩndĩ ĩyo rĩu kana ngamu agekĩra agekĩra hau ũguo koguo nĩ ndaũmenyera wa Kamaru ona rĩa mũico twĩreganĩte nake twĩreganĩte Kamaru agĩkĩrĩra mĩaka yake 40 yandĩkĩu ciarĩ 50 ya wĩini
carnival na itanariganirwo ngwire Kamaru no wari mundu wa mbere kuina rwimbo live stage-ini carnival ya Hinguru no wari wa mbere wari wa mbere ha ugenda aini merute ki na Kamaru igenda aini merute atiriri gukorwo magetunga rwimbo rwina uigiririku rukinyaniru ti rwimbo ciugo ciumio kanua o kuga kanua kana kindu giuke utige kiugo rwimbo rungeinwo mbere ya ciana rwimbo rungeinwo ona uthoni-ini ndiukana ona nyimbo ingeinwo uthoni rwimbo rungikirwo uigue mukeina mwena muthoni guo hau na nduigue thoni no riu ici guku ri aya kiri ndingenda merutire guo aya ina mainama maina maina ona rungitua kuinwo ri wona mambiria kuina ri no weherire haya reke tukorwo tukiona ndumiriri igiri kana ithatu ndirona andu nimathiete na mbere na kwandika ngakiona mundu gwitu Karanja agakiuga nyimbo ciake ni cia turutaga na nginya umuthi no tuthikagiriria nyimbo cia Kamaru ikoragwo injega muno tondu ni cia mataro thiku ici iria mareita digital mutingimenya uria nyimbo cia Kamaru iroiga tondu ina gikuyu kirikiru Kamaru tugutura tukuririkanaga ta njamba ya ruriri urohuruka uhoro mundu gwiko Samuel Njoroge so sad arohuruka uhoro nyimbo ciake ni cire uguni muingi muno kwiruriri rwitu ni tuthomaga unduire witu muno na nyimbo cia Kamaru Karanja wa mugo akiuga nyimbo ciake ni cirarutaraga no nginya umuthi no ni tuthikagiriria muno na arohuruka thayo mundu gwitwo Miri Nyanjega nyimbo cia Kamaru cia mataro maingi it is very sad mama kwega kuraga na reke tukorwo tugithoma andu uria manathi na mbere na gutwandikira ngakiona mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni agikoretwo akiruta ndumiriria ya mashakaya kuri nyumba ya Kamaru akiuga Vlant of the passing of my friend and legendary musician Joseph Kamaru, whose music inspired generations in central Kenya and beyond to reflect deeply and profound political, cultural and social issues. It is truly the end of an era. God rest his soul in peace. Ni mundu gwitwo mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga akiugete uhoro ucio na andu ange ngakiona Deputy President William Samoei Ruto na kene turakimiririkana eriga guthie kumucerera thibitari hindi iria taraiguaga wega atanainuka na ngakiona akiugete Kamaru was a father figure to many musicians whom he took under his wing, helped them record and publish their songs. His place in Kenya folklore is assured. We mourn a great musician. Condolences to his family, friends and the music fraternity. Rest in peace. William Samoei Ruto, Deputy President, uria marare nake na ni akoretwo akimucerera muno ni akoretwo akimucerera thibitari-ini hindi no akoretwo atakuigua wega na agicoka akiinuka. Miri Nyanjega ndagitari Irungu Mihiso rest in peace agakiuga ni ruo rwimbo rwake muhiki wa mikosi ni ruo rwimbo rwake nyendete muno mundu gwitwo wa Nancy arohuruka uhoro Mwani Cross agakiuga Great Kenyan nake mundu gwitwo Peter Kimani agakiuga aroma makwega kuraga na nituyona president witũ ni akoretwo gitumira ndumiriri ya mashakaya kuri nyumba ya Kamaru tugakiuga aroma makwega kuraga nituyina tukwoya thimu igiri kana ithatu ni mwacamanirie hindi no ataraiguaga wega tucamanitie tondu kajuge ona makahinda keho turari gwake mucii uhurukia mwanake wako gutwa macaria koguo ni tukoretwo tuhakuhi muno nake ne maundu makiha na Takameme TV umuthi thiini wa unduire witu twakiuga no nginya tukorwo tukinengera family ya mutigaire Kamaru gitio kiria kiagirire tondu ni njamba ya ruriri njamba rutite anake mitugo igakorwo igithie na mbere na gutugiria nyimbo citu ikaiguika kundu kunene cia unduire witu ni urakiona ndumiriri cia mashaka ya kuma kuri Raila Amolo Odinga mutongoria wa mung'ethaniro nake Deputy President uria urari hakuhi muno nake uria urathiete nginya kumucerera thibitari-ini agakiuga ni igutha inene hari bururi wa witu muno na kuri Mount Kenya region kana bururi wa Gikuyu
tondu ni agikoretwo ari uteithio muno na darasha ya aini aingi nake governor wa Murang'a Mwangi wa Iria akiuga farewell the legend Joseph Kamaru. It is with profound sadness that I note the passing of the Joseph Kamaru, a man whose God-given gift endeared him to the millions he has been educating and entertaining in his prolific music career. Kamaru's impeccable contribution to Kikuyu Benga music remain unmatched. What is a great than iconic triumphant career in popular art spanning over 4 decades and shaping the socio-political realities not only for his Gikuyu audience but also the entire republic. Through his music, Mzee Kamaru vouched for inclusiveness naga kiuga tiriri aroma makwega kuraga ni mundu gwitwo Mwangi wa Iria governor wa Murang'a agakiuga Kamaru, may God accord Mzee Kamaru eternal peace and rest. Tukoro tukioya thimu igire kana ithatu ni undu wa gukorwo tukiririkana na tugikungwira muturire wa Joseph Kamaru na tukiugaga amame kwega kuraga. Hello wana atia Tina u turaria na ukuma mwena uriku aria na karugo kuma Dandora ndumiriri yaku ya na ihenya na ihenya ni wagesi no tiga gwithikiriria gutire na uru wagesi Mira dalile karugo tiga gwithikiriria ndungithikiriria na twaranirie no nginya uhorie TV ya ndigire ndauga riri mbere ya Kamaru ri ngamendithĩria thayũ ngoro niguo mahorerio nĩ Mwathani niguo mũthuri ũcio no wa gwitũ kũrĩa Kĩangunyĩ ka Ngema nĩ rika rĩa baba nĩ nderagwo nĩ mainaga nao rĩu kũu ndaci cia matharara-inĩ niguo nĩ mũthuri twendete mũno ĩra mũtonyi etagwo Joseph Kamaru Macharia no ti wa Macharia nĩ Macharia wa Wanjirũ Kamaru nĩ gĩa rwĩmbo-inĩ niguo ndakena muno nĩ tuwari mwako wangĩciire thimũ yakwa rita rĩmwe thengio ĩyo nĩ mbara itũ nake no tũkũrũ ageni mathiĩ niguo thank you Joseph Kamaru amame kwega kuraga. Hello good morning my sister Jomo dear Githiria muthuri ti mutonyi ndagaithĩka. This is Jomo dear calling from Ruiro niguo na ihenya ndumiriri nigetha tuoye nyingĩ Jomo dear ndumiriri ni no kuga Kamaru amame kwega kuraga niguo no nyende kuhutia rwĩmbo nyendete mũno wa gĩcima please ũngĩnjĩtĩkĩria na ihenya kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũndige kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũte mũciĩ nĩkĩ ndagwĩkire na nduge twarĩrĩrie tũcokanwo nĩkĩ ndagwĩkire na nduge twarĩrĩrie tũcokanwo kabisa Jomo ndia mwe kiuruko gitathiraga niguo thank you haya hello ewageci ni kwega muno Joseph thaya kuhana atia utina urungeithiria mutonyi ndagaithĩka. ni na ngerete muthuri ucio ugwitwo Kamaru niguo nĩ rwĩmbo rũngĩ akoragwo ainĩte atĩ maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa watumire mũhiki wa mikosi wa mikosi rwĩmbo rũu nĩ rũnjakaga mũno rwa Kamaru na akĩhurũke thayũ niguo ni na cio yanyu irathimwo nĩ Ngai ameni Kamaru amame kwega kuraga tũrathiĩ na mbere na kuoya ndũmĩrĩri cia andũ a Kenya. Hello we wageci we mwega ni kwega muno ni horo wa manakeo agagĩgĩtwo Samua Samte kuma o hamwe na Naikuru kabisa geithia mutonyi muno no mwĩre nĩ ndamaka muno angĩkorwo arĩ backup ya Mzee Kamaru 1986 my friend reke ngwĩre 1980 mĩaka ĩyo gwĩcirie niĩ athiĩ kĩmenyanĩte kũrĩa ngagĩ ndamaka muno tondũ nĩ sawa no ndamaka ĩkorwo 1986 niguo nĩ ambakaga Mzee Kamaru ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno rĩu niĩ rĩ reke nginyie ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yothe ya Mzee Kamaru niguo
na nginyie ndũmĩrĩri cia macakaya cia andũ othe a Naikuru tondũ nĩnjũĩ na mũno nginyie ndũmĩrĩri cia macakaya cia baba witũ nĩguo tondũ niĩ ngĩkora niĩ ndakorire baba Samiwa Samtek Kamaru Joseph aroma makwega kuraga na nĩnjũĩ ndiuka hena thimũ ingĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha tũtigire mawĩra mothe twatiga maũndũ mothe tũkwagĩragĩrĩria ũhoro wa maũndũ ma ũgĩkũyũ twatiga nĩ ũndũ wa Joseph Kamaru na tugakiuga aroma makwega kuraga na ime rĩa matu-inĩ tũgũcokereria ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria tũrĩkĩrĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa social media ndũkaneire no tigage kũgweta maũndũ marĩa magũkũnina makwaga ugaga nĩ ũrĩonaga na Ngai nĩ arĩ kũrathimaga na ciugo cia kanua gaku wĩ wa bata nĩ tũracokereria wanjerire wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro betũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tenere buti ũhetwo na kwĩyohora mwendwa ke ngũhe ũhoro ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbũndi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra ni uria unjikite ona
Thine wa ndoire witu muthenya wa umuthi tukorirwo tukihe dedication mutigaire Joseph Kamaru tondu ni njamba irari ya rurire tukakiuga aromama kwega kuraga na nitwakakorwo tukiona ndumiriri kuma kuri atongoria kuma kuri Honorable Raila Amolo Odinga gikiuga ni iguthaine ne muno nake mundu gwitwo William Samoei Ruto na nurakimenya arakiri murata wake na ni arathia gukorwo akimucerera thini wa thibitari hindi no ataraiguaga wega ni akiuga onake aromama kwega kuraga na ni akiritie andu aingi muno darasha ya uini magagikorwo magithii mukirori ungi na ni atigirira ni atiga kionereria kiega kia uri andu magiriire gukorwo magithii na mbere nyimbo cio tari no buramato no cio itangikigwo horo cio niguo riu ri rwimbo rwa mbere rwa Kamaru mutonyi boro haro nuoka ndona ni waika ndaigua yo kwandi kidogo irari guikara thi ka hapo kama Zaki Kinothia hata wewe nikuulize swali na ndirejo riu ri turaririria turaukiuga uhoro wa mutigaire Joseph Kamaru ni arakihurukire nitukugetio horo ucio ena miaka 79 ate oyo mutonyi akigira bandi amwe aitu matiari asiare tawe kama wewe tiriri wa mbere wa ngeci ndire day about jeri atiriri no aririkana ukijeta muthe haha muthenya ungi ndauga atiriri mutonyi agithie wira we gwetha wira wa audition yake ya mbere yari kugwa Kamaru 1986 Sport View na ingirikana horo cio tondu ni athia kaheru tundu tuikaire thi uguo kanjira rwimbo rwakare wa mbere ruria ainire rwa mbere ithani iria akugarurwo mwana no ungi LP ni katakatira 66 1967 ainire rwimbo rwakare wa mbere rwari 56 kana 66 60 ugatiriri sendera iguire makiaria thoko-ini karatina ucio ni Serina uguo 1960 iri 60s uhuru ari na miaka 5 hindi iyo riu no anaigua rwimbo rwake rwa mbere rurio au akiruina agitwo Serina hindi etagwo Kamaru Serina bad undu uria uririkanaga muno wa Kamaru mutonyire ni uriku ni atiriri ndaheagwo ruhia ni kindu gigwitwo discipline wira-ini ati ungiugire ni ukuhutia ruhia nduri wira mwi wira-ini kana ona wina guku guo nja ona guku nja ikorwo kwenda no kugikinya ni twathi kuina akoni ukunywa unywe njohi itakirite cuba ithatu na wakirie cuba ithatu uga gatiriri muriigua ngiinira areigua atia areigua matingithaithanie muriigua ngiinira areigua atia okay thurire gwika atia kuringana na kiarega kunywa niki nigetha riri ahote gukorwo akirorera aini ake uria kana aria arainira uria maramukua mirefi tondu mirefi na niguo iroho safi ri ikona uru na mu no riu thina ni atiriri muriu ri angiinira muriu atia matingeinanira na menda mundu mwako ni ukumukenia koguo no gukorwo na andu matekunywa na maratukana na nyui undu ucio nundu uria akaragio niguo muno tondu akoni nginyagia unywe kindu ukiina unywe SM ni thigara wenyuago SM thigara atiriri mutonyi nguria rwimbo rwaku favorite rwa Kamaru ni rwiko rwimbo rwa atiriri ungiurio atia nawe atia kana uri mugikuyu ndoya moko meri na iguru njuge nie ndi mugikuyu koguo agakorwo akira andu haria uri utige kwira ati ungiurio uge ndi mugikuyu uge ndi we moko mere na iguru uge ndi mugikuyu tondu rwimbo ni rungenagia muno
tondu kuri andu makorogo mari agikuyu na ti agikuyu no guikara maikaraga agikuyu Gideon Wanyoiki akauga arohuruka uhoro. Kimani wa Wanjiru Mtalii akauga ndikariganirwo ni mzee Kamaru. Maina Murigi nake akauga rest in peace. Daniel Jamuhuri akauga good mornings. Pole citu ta mashabiki a Kameme TV na Kamaru sikinyire nyumba Kameme TV na Kamaru sikinyire nyumba ya muini Kamaru. Thank you muno. Karaoke Muratagua. Karaoke wagatangana the best show in West Central and East Africa. R.I.P. Kamaru. Rest in peace, Kamaru. Martin Karugo wa Kagwathi nake akauga ndiraheana pole ciakwa kuri family ya Joseph Kamaru na mashabiki make othe. Rest in peace Guka. Mundu gwitwo Eric Bakita wa Naivasha tu mitambo-ini muno heanira pore kuri Gogoyo Master John Kamaru aroma makwega kuraga. Wahome Badilisha Julius nake akauga atiriri Muiga Blue Hotel watching Rekiratha show #1. Wow, big up. Gerard Jogo Kamaru wa Wanjiru ugiroma makwega kuraga gedithiria family yake gucokwo ni thayo na kumiriria ngoro ciao. James Igoge kuma Kiambu niko ndani kabisa ya #Rekiratha TBT nitumwendete muno wa ngeci wa Kariuki na ndongo wa mburu na niguturehere show ya nguvu #Rekiratha rucini huruka uhoro Kamaru. Yeah, Mudogo Luce Wajiko, he who has gone so we but cherish his memories abides with us more potent. More present than ndiraiguire kuri mundu rahoire na githungu arauga Father, you are my son. Strategist dakatuthie raini yake kuyo strategist Martin Wanyoike. Rest in peace Gogoyo legend and Muranga great musician Kamaru Safiri Salama. Safiri Salama tutaonana baadaye. Wainaina Shakes arohuruka uhoro guthi ya bururi uyu nitona mbica iho agithie kuheherera mutongoria wa bururi mohoro kiri-ini matu-ini. Wanjiru wa Ndoro nake akauga mwathani ahe Kamaru kihuruko gitathiraga no theri wa hingo ciothe umatheragire arohuruka uhoro nigutuike guo. Amen. Hallelujah. Uri ni Senator John Kenyua. No tu wira mane atiriri Bainokio. Reke tugithome. My sincere and heartfelt condolences to the family, friends, and the entire county of Muranga for losing the African hero, Joseph Kamaru wa Wanjiru. He was the source of wisdom and a teacher of Kikuyu customs. It is such a blow. Kenya has lost such a hero. We are with you in prayers, and Laikipia joins the entire country in mourning our fallen hero. Mushori Senator wa kuria Mudo wa Laikipia. Sami wa Healthgate, following you sana na good job you're doing to inform us on what is trending. Na pole zangu ziende kwa familia of Kamaru. Samuel Joroge, morning Rekiratha, Sebania tuned Owageshi Kiswahili nayo jana milele family ya Kamaru ipokee pole zetu. Ndirari na mafans. Ila kumatukania. Ukimekagira au. Nawaambieni shoga zangu, nawaambia kwamba si tupo atubanjuki. Mudogo ito Samuel Joroge. Sebani, no. Yeah, niyo tukukoretwo nayo. Name so nice you have to say it twice. Yep. Karaja wa mugo akauga atiriri nyimbo ciake ni citutaraga muno arohuruka thayo. Aroma makwega kuraga. Jen kuma Uhuru nyimbo ciake cia Kamaru igaturirikanagia igutura iririkanagwo ni njiarwa tondu ni cia mataro na ruria rujakaga muno ni muti uyu mukuona RIP Kamaru. Na Milton Joroge kuria mwena wa Gikuyu akandika morning Wangeshi, my condolences to the Kamaru family. I have known Mzee Kamaru for a long time and he is such a lovely and respected musician.
May God rest his soul in eternal peace. Amen. Muti oyo mukuona Muti. wahandirwo nĩ awa na ithuĩ njiarwa ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro kabisa. Maundu maria mothe ukoretwo githoma hihi megie Kamaru ni ndumiriri cia mwisho nigetha tukorwo tukirikiriria. Ni ingira muoyo wa Kameme TV ati haria twatigwo ni twatigwo ni njamba nguthi wonete kabere ona tuika na kuria mbere anjiraga ria rugwe muthuri ugire mainaga ndaci cia mabebe-ini na ngita ya mukebe hindi yo niguo mamwitaga Grofu wa Wanjiru ni kumonera to ni onaga hanene na nima ni onete hanene ni atukinyia hanene aro mama kwega kuraga Grofu wa Wanjiru Ungiona ikara uguo ino ho Ndari kwa wajia go shift gite ate kuri Kamaru ni nite ndari ya mwalimu na ukirehe thigi muno ndari ya mwalimu nginya arimu hindi ndio kumeka kan matongoragio ni ugeta nganga acha ndikwicie ni nganga kauga atiriri ndari ya mwalimu kahora mwalimu ni woka muno nginya roinwo thiko ici roinwo na nginya na githungu no mwalimu wakirutire andu acio githungu marehaga thina niki tondu gwite atiriri ati muiretu we rugara rugura atiriri muiretu athia guthambiria mwalimu na muhatire akamuhambiria tuthani na akamuhatira agacoka muiretu akamuria atiriri kigeranio kiuma ri nie ngagika thina ndigithomaga akakerwo tiga gwitigira ni nie mutemi na kekamuoya mutemi wa thano ri tiwe wa themithu akimwe kahora mwalimu mutemi wa thano tiwe wa themithu ni kuga atia mutemi wa thano tiwe wa themithu kuga atiriri tondu mwalimu uyu urathi guthambiria tuitho ni kairetu gaka ri ni wa githungu ri mathabu no wake muonera hau hangi to mutemi wa thano tiwe wake wone agakimuira kigerio gia githungu kia mathabu uri akayirwo nu ni hoera gukahora mwalimu ni woka muno slow down tondu wa kunjira ati ni ukanjira githungu githi na kimo mathabu no mutemi wa thano tiwe wa themithu rwimbo rũu rwacokire kũrĩkĩrĩra atĩa rwacokire kũrĩkĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ rwacokire gũcenjio akĩrwo agĩtinde kwa nginya ngĩrũcenjia akĩina rũrũ rũngĩ rũtarĩ rũrũ nĩ andũ makoga kũina ũũ akiuga atĩrĩrĩ ambĩrĩria acokire akiuga atĩrĩrĩ kahora mwanake nĩ woka mũno no tutire twariganirwo nĩ harĩa ha mwalimu yarutingĩrire mwalimu ona gũtuĩka na ũguo rĩu gwacokire gũthio na tondũ makĩmũrehagĩra thĩna ona no maruinaga na gĩthũngũ ona no maruinaga na gĩthũngũ ũngĩrora ta rĩu he CD tũinĩte nake nyĩmbo citũ cokerete na Kamaru nyĩmbo ciĩtagwo nyĩmbo cia mau na cia wĩyathi ũngĩrora ĩtagwo nyamũga taina hanini ũguo atĩrĩrĩ tũinĩte kawena mũnyako rĩkwo nĩwe kĩũru unyandike na wandike mutumia kairetu gakwa gakurerere ciana agithambagia nguo cianyu cia thiini rũbũ tũcoka rũinĩte kĩrĩu tũrĩ no mũthuri ũcio gwĩtwo Joseph Kamaru na mwalimu muna ĩtagwo Nyamũga Troop koguo nĩ tũkoretwo tũgĩteithania kũndũ kũingĩ rĩu rĩ kurigana na wini rwimbo rũu ndiuga nĩ tũgũkĩongerera hau tondũ mũtonyia kĩrĩ o haha tũine kahora gavana gavana tumwe nĩ oka mũno rĩu reke tuge atĩrĩrĩ nĩ kwĩ nyĩmbo ingĩ cinagwo ikahana tarĩ cia ndemano nyĩmbo itũ mũhaka ũngiuga gavana he kaũndũ ũngĩka atĩa thĩinĩ ũrĩa ndonetio ũini ciunĩrwo rũkomo tũciunaga rũkomo na nĩkĩo mũthuri ũgwĩtwo Kamaru wa Wanjiru aracitwarithagia na kũrĩa agaciuna rũkomo kĩmenyie menyeke atĩa ikĩrwo akauga rĩrĩa mũgũtwenja rĩ mũtwenje kahora nyũmba ici mũraikara rĩ ciakĩtwo nĩ andũ a moko ũtige kũmamena. Grace Gathoni Dome ekũrĩa bũrũri wa Italy mũciĩ wa Rome akauga rest in peace Kamaru. Edimothe onake akauga rest in peace Joseph Kamaru. Shiro Ndung'u Mihiso rest in peace. Daniel Gikonyo Mũrĩithi onake akauga Roma makwega kuraga
Kamaru ni jamba ya ruriri iroma makwega is a bani tune to ni Samuel Joroge Muringe Chase mudogo etwo Kamau Peter G Jane Gatonga Mukenyi Jakan all the makauga rest in peace jamba ya ruriri G Maina na akiakauga Kirinyaga ya Itungati irauga jamba ya ruriri irokoma thayo huruka thayo mzee ucio ni John Carl X Cyrus Cax Carl marĩtwo mamwe no amenya wa ngeci ithuĩ twathomire gĩthũngũ na gĩa ndio tene mundu etagwo Juthufu ti John Carl etagwo Jona Jona Buru Shiro Ndongo akauga hi guys mundu gwetwo Evans Monique marĩtwa mamwe ma tuots akauga huruka uhoro Kamaro Kanyuri ithe wa gacambi nake akauga onake huruka thayo muthee Kamaru Esther Mwaura onake akauga oro uguo muthee Titus Samuel Mwaura huruka thayo jamba ya ruriri Anthony Kamere rest in peace mzee Kamaru adocio othe niko hera maraheana ndomiriri cia rambi kwi family ya kaya gani kwani gani Toma oguo Mwane Kidongo na Jose may he rest in peace. Yes. James Karugo Kamaru jorua itu ya gikuru huruka thayo. Moses Nyoike koma thayo mwana witu. Shiro Kalish arauga Kamaru rest in peace. Reketio ethimu imwe urathi na mbere na gũthambara mũno ani ũndũ wa locking horns. Hello kaima gĩthiĩ kũ Majoki sare mu bucket yao ya network ni athira okay hello haya Thomera Waiguru Mubiwa Waiguru governor ekuria mwana wa Kirinyaga akauga my sincere condolences to Joseph Kamaru's family and friends. May God comfort you and may his peace be your portion. Akauga ni amendera thayo na Ngai witu amahe thayo muingi muno kuma kwi an Mubiwa Waiguru governor wa kuria Kirinyaga. Rest in peace Kamaru. Mundu gwitwo Mutonyi. Thimo. Hello. Hi. Kwana atia Kirinyaga? Tikoru. Gũkũ no heho kidogo. Nicholas. Ndumiriri ya macaka ya naihenya. Gũkũ ni ndĩ ũrandekiuga nĩ atĩrĩ. Kamaru nĩ mũini wa nyimbo twendete mũno. Na Ngai amũkomia handũ hega hauraga wega. Niguo aroma makwega kuraga. Nicholas tidia thayo. Ona. Karaoke? Wange. Nikwega oiraga tanga. Ni kana adia na Mutonyi. Abaria na muthuri uyu. No murathimithie to ni agiria tafadhali. Murathikaniria no kwariria. Adia kwa mundu uria mwega biu gukwariria Karaoke. Mutonyi. Wana atia. Utina uru baba witu. Ndaigua taro gukundeithia mwaka uyu. Niguo. Ithuĩ tũbũngu gatanganaga no tũramũthora gĩtagwo Kariuki gatanganaga. Na ndageithia nĩ hau metagwo wa ngeci wa Kariuki na Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Ona kwa matirĩ na mũndũ wa kũnjarĩria twatuĩka no kũndeithia. Aca twetha athuri a kĩama magũteithie ithuĩ nĩ twaremirwo nĩ mathĩna maku. Na wa ngeci ũraiga no mathĩna maku nĩ makũremire na kuga no ndĩraikĩrio. Ndio tena 50+1. Na ndũkere Ndũng'ũ. Ũhoro ũcio reke. Ndinaigua. Ucio nĩ witũ ũcio ndũkaigua Ndũng'ũ ndĩna 50+1 ndĩakuĩkona. Na ndirenda kĩiywo. Kĩiywo nĩ ngũka na mathigi. Rĩu ona ithuĩ gũkũ mwena wa Gatanga nĩtũratũma ndũmĩrĩri gwĩ bamĩrĩ ya Kamaru. Nĩguo. Tukimere meyumĩrĩrie na Kamaru akĩhurũkia ũhoro ũyũ. Na tukenaga nĩ story yanyu yarikiraga. Thank you. Mwena bemwe ona hau ndĩrona ta mũkuma. Amen. Utikirithanie mwena yothe ya Gatanga no mere matikaume hau nĩ mageithio nĩ Kariuki. Nĩ maigua mwena wa Gatanga. Nĩ ũrarerio Kariuki nĩ Mutonyi. Nĩ ora. Kariuki nĩ ora. Ukogera kumwira. Mwenda kumwira atiriri itinagirwo kara itakinyete muciĩ. Oya thimu. Njoe thimu Mutonyi. Hello. Ndera kuwe. Hello. Ni gĩtagwo Joel.
kumbaka wangware na nä nyendete må ndå å gwä two å rä a må no må tonyi må no tondå nä atå rutaga wega må no nä ngatho message yakwa kuma family ya Kamaru rä nä nginyu nä yakinya nä guo ucio nä å horo wa ma reke må tonyie terebecũ aya Halo Wangeci yo kuhana atia kai wacoka wathiä kai kang'aria ndacoka rĩngĩ nĩ Njoki kuhana atia wa Njoki ũtirĩ ndaũru Jerusalem yũyũ ndũng'ũ oi wagĩrĩirwo nĩ hau ũikarĩire no coindi ĩyo tiyo yaku nĩ rĩngĩ ateathĩa tũtikũmenyerete ĩyo coindi ũmũthĩ nĩ niĩ guest ai ndĩmwĩrire bucket ĩrĩa twaraga network kũrĩa Salem aca nĩ kwaga kũgeithia mũthuri wake hau naho nĩkĩo tagũragĩrwo airtime we ndereba cu aya we thimũ mũrorio we thimũ haya thoma nĩ ũkũhota kũhutia Corona kĩ? Kamũira mũthonyi amenyete ero na ara ndĩreciĩ koragwo ĩkĩ atĩ Joseph Gĩthĩnji arauga rest in peace Margaret Wambui nake akauga rest in peace Susan Bogua akauga rest in peace Joseph Ndegwa nake arauga otaguo rest in peace Eunice Francis rest in peace yes Teresia Wairimu rest in peace yes Rosemary Maina rest in peace may his soul rest in peace kabisa Charles Bogua na Felista Nyambura rest in peace Mwaniki Ndung'u Jose may he rest in peace Mutonyi we mundu sawa tauga Tuenda kuja kupeleka mraba mmoja locking horns ato mometire posh kayare atiari ugu augire tiriri nyamwire cio inicietagwo atia poko apoko na gikwira kwi gicitagwo Adante na Crescendo na Dominiedo kabisa ugar cio ndoge cimenyo no githinda ugar rest in peace riu kejuga raveya handu wa tauga tialala tiara jigua na kiaro githikuga ati tialala ni kiaro githikuga haya tokorwo tugicokia ngatho ni undu wa nyitaniro waku ni thengio ni gututua namba imwe ni thengio ni undu wa kunyitanira na ithuĩ umuthi thiini wa unduire witu ni undu wa mutigaire njamba ya ruriri iria kiritie gitaru gitu kia Africa kia Kenya muno kia Africa na muno thiini wa Mount Kenya region tugakorwo tugikiruka ni urakiona nginya mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na ndumiriri nyingi cia governor wa Anne Waiguru kuri Wairia na tugacokia ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma gwa Kameme TV rikiratha tukaira family igie na kuhorera nake mutigaire Joseph Kamaru aroma makwega kuraga na ni tani tugiatiriri kana mutonyia boheane ndumiriri yaku nigetha tuthie tuhingite na ni nguga gwira nyumba ya mutigaire Joseph Kamaru meyumiririe gutire umaga Ngai na thutha na Ngai ari ogitini niguo ni lesson kana ni githomo kinene muno turathoma muno igwe andu ari ethi ni githomo kinene muno turathoma kuma kwi muthuri gwitwo Kamaru muno uhoro wigie kwambatiria andu aria me thutha waku na kunyita andu aria ethi guoko ukamakinyithia ikinya riu ringi gwi family ya mutigaire Kamaru tumwire Ngai witu amuhe thayo amwike wega amwika maundu ma magegania gutire otoguo mutonyi arauga gutire undu umaga Ngai na thutha no tutiracakaya rucini ruru ni tuge ni gu celebrate tura celebrate kana ni gukungwira turakungwira muturire wa muthuri ti Kamaru niguo turikiria mutonyi te koguo mutonyi ni undu wa horo ucio ri Ngai witu agwike wega na maundu ma magegania rikiratha out Estoy yo en el cuario, en el duriatato, ana bien gareme.
kamona Andwaito moti korone hinya kendo kioma ni uthingu wa mwiri na wendo wa Ngai urumenya mbo hinya witu uma Kyo imae mucheneneko Nalia mwalimu